Taũni-inĩ ya Thika nĩkuo arata hamwe na aruti a wĩra igoti-inĩ rĩa Thika maragomanĩte kugĩra ũhoro mũcirithania Stella Atambo ũrĩa ũtungatĩte igoti-inĩ rĩrĩ kwa mĩaka ĩracũnĩria ĩtano rĩu agĩthamĩrio igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra Nairobi. Haha niho anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gwetha kĩhoto morĩtie a Kenya kũiyũkia njĩra cia gũtuithanagia macira mao nja wa igoti na nĩgetha maiguana makahota kũnyihia mũhatĩkano wa macira magoti-inĩ hamwe na kwandandũra mũhatĩkano wa ohwo njera-inĩ. Ũyũ nĩ Guyo Hassan Wako, commissioner wa njera. Prison is not the only options. It's not the only options. In dealing with crime, there are a lot of avenues, which is one of this mediation, which is provided in our statutes, in our constitution. Before the imprisonment is meted on any convicts, any offender, then other alternative to imprisonment must be exhausted, which is provided in our law books. And that way, the prison figures can will be hardly, will be greatly reduced. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, wakiri Daniel Gachau akiuga kũringana na ũrĩa Thika ĩkũrĩte nĩ kũrabatara gũkorwo na igoti rĩa gũthikĩrĩria mateta ma aruti a wĩra. Nĩ tũrabatara magoti mau mangĩ mũno makĩria, nĩ tũrabatara igoti rĩrĩa rĩaragĩrĩria mathĩna ma andĩkwo na andĩkani, nĩ igoti rĩrĩa rĩtagwo Employment and Labor Relations Court. Rĩu nĩ tũrabatara rĩkorwo rĩkĩrũma itũra rĩrĩ ritũ rĩa Thika, tondũ nĩ kũmenya Thika ĩngĩtuĩka smart city nĩ kuga atĩrĩrĩ, mabiacara nene nene nĩ igũka cirũmĩre gũkũ Thika. Koguo harĩa hena ũigithia na ũthii wa na mbere gũtiagaga nguruhanio. Rĩu nguruhanio cia mũndũ mwandĩke na mũmwandĩki itigũkorwo igĩtwarwo Nairobi, igũkorwo ikĩrehwo gũkũ Thika nĩgetha narĩo igoti rĩu rĩgeka atĩa, rĩgatua cira ũcio. Atambo akiuga nĩ akinyũkithanĩtie makinya manene na igoti rĩa Thika kwa ihinda rĩrĩa atungatĩte kuo. Every file at Thika Law Courts in the civil registry has a date. That is a big achievement because every case is in the system. So that if you want to check the status of your case file number, you just go to the system, click maybe the judiciary kiosk, and you're able to get an update of your case. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.